Rĩrĩ maitho mothe merekeirio mbunge-inĩ ya bũrũri ĩgĩcirithia mũnini wa president na kũmũhe mweke wa gwĩtetera kũrĩ tarĩki 8 kuma thaa 11 nginya thaa 1 cia ũtukũ. Mũnini wa president nĩ akoretwo akĩgeria kwĩhatũra kuma gĩterenge-inĩ gĩkĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa ekĩte nĩ gũthiĩ igoti-inĩ na mwĩhoko atĩ igoti nĩ rĩkũrũgamia ndereti ĩno mbunge-inĩ, ona gũtuĩka igoti gũkinya rĩu nĩ rĩregete kũingĩrĩra mũtaratara ũcio. Macira marĩa mothe matwarĩtwo igoti-inĩ na itanya rĩrĩ nĩ makĩria ya 10 magĩtemanio nĩ andũ na ikundi itiganĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnini wa president ageretie gwĩka nĩ gũthaitha president amuohere na kwĩra ambunge mateanĩrie mũbango wa kũmũhagũra. To my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. Agereire gacĩra o karĩa President Ruto agereire mwaka wa 2022 hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa President rungu rwa wathani wa President Uhuru Kenyatta. I may have fallen short of expectations of my boss, His Excellency the President, my good friend. I ask for your forgiveness. President Kenyatta hĩndĩ ĩyo ndarĩrĩirie ũhoro wa kũhoya ũrekeri nĩ mũnini wake, na ona rita rĩrĩ President Ruto ndaumũkanĩtie igũrũ rĩa ndeto ĩyo. Woiga woherwo, wacokia mũrigo kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ agũkũrega kuohera nĩkĩ na tiwe Ngai, na we mwene nĩ muohere tondũ aikarĩte thĩ ĩno tondũ nĩ mwĩhia, na akarekererio akarekerwo nĩ Ngai nĩgetha aikare thĩ ĩnĩkũ ĩno, ati nginya ũtũũro wake nginya maica make marĩ hau ratiri-inĩ ya kuohanĩra. Na mũndũ nĩ ekũrio ikie ihiga ũringe mũtumia ũcio angĩkorwo we ndũrĩ wehia. President kũmuohera nĩ kũingĩrĩra mũtaratara ũcio na kwĩra mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kũhagĩka itanya rĩa kweheria ndereti ĩyo mbunge-inĩ ya bũrũri. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnini wa president angĩka nĩ gũtiga wĩra ta mũnini wa president, ũguo ndereti ya kũmũhagũra ĩteanĩrio. Deputy President option ya resignation ndĩbo na ndĩngĩmũ advice ya resign tondũ kũ resign nĩ kũ admit atĩ maũndũ acio marekirwe maratuĩka nĩ ekĩte atĩ nĩ mama. Koguo nĩ gũcũnja on to the full throttle na nĩ tũra expect andũ megwĩtwo Senate tondũ kũu nĩkuo cira ũgakorwa, nĩ makathikĩrĩria kĩboto na mathikĩrĩrie cira na matue kĩboto cira na njĩra njega tondũ Gĩkũyũ augire kĩboto kiunagwo ta mũgete. Kana oige ndekwenda gũkururio ndoro-inĩ ĩyo kũringana na ũrĩa ĩhana, a resign na oime rĩu the legal path kana njĩra ya watho athiĩ njĩra ya siasa. Athiĩ mũthenya ũcio auga nĩ a resign, anĩrĩre nĩ akarũgama gĩtĩ kĩa president 2027 kana nĩ akarũgama gĩtĩ kĩa president 2032. Kandi ĩrĩa angĩtigwo nayo angĩaga gũtiga wĩra nĩ gũthiĩ igoti-inĩ arĩ na mwĩhoko nĩ ekũhota cira na gũthiĩ na mbere na wĩra wake. Ena kamwanya kangĩ, athiĩ igoti-inĩ auge ũhoro wa gazettement kana kwandĩkithio ũrĩa ũngĩũka thutha wake. Gazettement ndĩgakorwo ĩho ya ũhoro ũrĩkũ, ya ũhoro ũcio, tondũ nĩ egũcokia cira riko nĩgetha arute wĩra Senate aũcokie Supreme Court, tondũ Supreme Court kana igoti rĩrĩa inene nĩrĩo rĩna uge wa mũico. Mamwe ma maũru marĩa aracukĩrwo nĩ ũkabira. Ataramu a ũteti makiuga president araria na mĩthia ĩrĩ ya kanua kuona ndangĩhunjia ũrũmwe na kũrehe mũng'ethanĩro thirikari-inĩ, rĩrĩ araingata amwe a andũ arĩa athurirwo hamwe nao. Ndũngĩthondeka broad based government wĩngate andũ amwe na woe arĩa mangĩ. Broad based government angĩkorwo concept ĩyo nĩ unity, ndũngĩonia andũ amwe ndũramenda, tondũ kuonereria atĩ Rigathĩ wa Gachagua ndũramwenda, nĩ andũ arĩa mamũikĩrie kura na arĩa marũgamĩte nake na arĩa metĩkĩtie nake wauga ndũramenda thirikari-inĩ ĩno. Ona kũhana oro ũguo, no harĩ na mweke wa atongoria aya erĩ gũikara thĩ, kũrekanĩra na kũrĩkanĩra ũrĩa mangĩrutithania wĩra hamwe, tondũ ngarari ciao nĩ mũingĩ iraherithia na kũmenithania. Nĩ agĩrĩirwo kwĩiga rungu rwa mũtongoria wa bũrũri, na ũkamenyaga ngombo, gũtirĩ ngombo ĩtarĩ mwathi, na hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra gũtuĩka mũnini wa mũndũ, wetĩkĩra wathani wake wĩ mwega kana ũtarĩ mwega. Nake Ruto etĩkĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ koigi ũmwe ũtũire, no nginya ũgathikagĩrĩria mũnini waku na andũ arĩa angĩ othe nĩgetha tũgakinya harĩa twĩkĩte atĩa, tũkinyĩte. Politicians nĩ mekwenda makenja marima, makenjaga marima mamwe makuhĩ na mangĩ maraya, tondũ ũngĩingatwo ũgwe irima rĩrĩa rĩraya rĩriku mũno ndũngĩbota kumĩra, no ũngĩingatwo ũgwe irima-inĩ rĩkuhĩ rĩtarĩ riku nĩ ũkũhota kumĩra. Nĩ mecirie ũhoro wa future ya bũrũri ũyũ gũkĩra gwĩciria ũhoro wa future ya individuals. Rĩrĩ ndereti ĩno ĩrathiĩ na mbere, ataramu a ũteti na mũingĩ marauga mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri nĩ maingĩ na manene gũkĩra thitango iria itemanĩirio mũnini wa president. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.